Nyota ya kuongerera uge makiria ikiro-ini cia masters na PhD nĩ ĩtũmĩte universities nyingi bũrũri-inĩ kũhingũrĩra arutwo mĩeke ĩyo, hihi ĩrĩ ta njĩra ya kũimbaibia gĩkabũ kĩa university ici. No thirikari yugĩte hena ũgwati rĩrĩa namba ya arutwo arĩa maramatha ikiro ici cia gĩthomo ĩrongerereka na mũthia wa ũhoro arutwo acio makaga gũteithĩka na gĩthomo gĩkĩ. It is about time we stopped talking about numbers, but ensured that even if your elegant university produces just 10 PhDs in a year, then there are PhDs that can stand the water. Mwaka mũhĩtũku arutwo makĩria ya 45,000 nĩ meyandĩkithirie gũthoma ikiro cia masters na PhD ũkĩringithania na mwaka wa 2018 kũrĩa arutwo makĩria ya 32,000 nĩo meyandĩkithĩtie gũthoma masters na PhD. Wongerereku ũyũ ũcangĩire kwaga arutani a kũigana oro ũndũ ũmwe na irathi, ũndũ ũrĩa ũnjugĩte ikiro cia mathomo maya. Do not be in a hurry to say, well, oh, this time we have produced 100 PhDs. Are you sure they are PhDs? Or could there be some experts who are writing theses for people? And if they are, they should belong to jail, isn't it? Kũringana na rũhonge rwa Dari University ya Nairobi, nĩyo ĩratongoririe mwaka wa 2019 kuongerera arutwo a mathomo ma masters na PhD kũrĩa arutwo 1,877 marongererekeire ithabu-inĩ rĩa arutwo 12,000 arĩa marathiĩ na mbere na mathomo macio. Maseno University ĩrongereire arutwo 1,148 arĩa marathoma masters na PhD. So when you are interviewing somebody with a PhD, University of Kunyihia, which is my hometown, and he has to check the topic in the book, ask him about the concept, he does not have anything to say about it. So you put the PhD aside. Magoha oho augite ikiro cia gĩthomo kĩrĩa kĩrakundio arutwo nĩ cithiĩte thĩ nĩ ũndũ wa kuongerereka kwa honge cia university ici. Are the things that you are teaching relevant to our society? Why are we giving children certificates that they stay with for 20 years and they can't be employed? Kũringana na komishoni ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire mathomo ma university CUE, mathomo ma masters magĩrĩirwo gũthoma mĩaka 2 gũthiĩ na igũrũ, nayo PhD ĩthomwo mĩaka 3 nginyagia 7. Namba ya Kenya arĩa mena PhD nĩ thĩ wa 10,000 na mwaka mũhĩtũku arutwo 369 nĩ mararĩkirie mathomo ma PhD. And lastly, Githomo TV, gitagwo mũitĩrĩri wa Wangari. the Commission for University Education to